Oguo hĩndĩ ĩrĩa mwana arĩkia kũhoya mama wa irua nĩ aheo rũtha na aheo kĩrathimo gĩa kũrua na kũma, arue irua rĩa kahiũ na arue irua rĩa ũmũ kana arue nome. Kũrua to kũrengwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga akarue nĩgetha ageme. Ũruaga nĩgetha wĩite thakame wĩingĩre thĩinĩ wa rũirigo rwa maithe maitũ, na mũno makĩria rĩ ũme. Kũma nĩ kũthikĩrĩria na kũgĩa hakiri. Cementing yourself, you are cemented thĩinĩ wa ũhoro wa gũtuĩka mwanake. So mamaguo akũhe kĩrathimo kĩu, rĩu nĩ kũrĩ meharĩrĩria marĩa aciari aku mekwĩharĩrĩria nĩgetha macoke maneane mwana kũrĩ athuri, nĩgetha athuri acio na nĩ moĩ ũrĩa mebangaga ũhoro wa munagatho, ũhoro wa kwĩharĩrĩria irua, ũhoro wa kwĩnaga. Ndikwenda gũtarĩria ũhoro wa magongona. Arĩa mena iganda nĩ moĩ ũrĩa mekaga nĩgetha meharĩrĩria. Kĩrĩra kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩingĩ na kĩna mũrũgũ wake marĩ na arĩa angĩ, nĩgetha mwana ũcio anyithie aiyũkio nĩ andũ kana athuri meharĩrĩirie na mena kĩrĩra kĩa irua na nĩ moĩ irua rĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa rĩthiaga. We mwana arĩkia kũhoya mama irua, the next point nĩ we rĩu nyina na ithe wa mwana ũcio mũgĩe na mĩkana ĩrĩa yarĩ kuo Gĩkũyũ-inĩ kuma tene. Wa mbere no nginya mwĩhinge, na ti kwĩhinga kũrĩa na kanua kana kũrĩa irio cia nda, nĩ kwĩhinga na kwĩima ikeno. Mahinda marĩa mothe mwana ũcio mũkamũneana nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkamũgĩra thutha wa thikũ 9 kana thikũ 10, no nginya mũgĩe na mũhingo. Mwaga kũgĩa na mũhingo mwana nĩ aimbagĩrwo na akaga kũhona. Ũguo hagĩe na mũhingo ũcio. Ndikwenda gũtarĩria in details mũhingo ũcio wagĩagwo nĩkĩ, no hena mũhingo. Na kũrĩa ũgatwara mwana waku kana kũrĩa ũgatwara kĩhĩ gĩaku gĩkarue nĩ megũkũhe kĩrĩra kĩu kĩa mũhingo, na nĩkĩ gĩatũmaga andũ mehinge. No ndĩrenda ũmenye nĩ harĩ mũhingo, na ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa magatwara ciana kũrĩa athuri. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ moyaga mwana makamũtwara kanitha. Ndiũĩ niĩ ũrĩa irua rĩa kanitha rĩkagwo, ndingĩhota gũtarĩria, no ũrĩa njũĩ irua rĩa Mũgĩkũyũ kana ciana cia Agĩkũyũ kũrĩ athuri ikoragwo ci ciana cia Agĩkũyũ tu. Nĩ ndiũĩ kana kanitha nĩ tukanagia kana ka Mũmbaruhia na ka Mũgĩkũyũ. Ndiũĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ maheagwo, ndiũĩ nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio. We gũchuzi gũtwara mwana kanitha ndũngĩ benefit na ũhoro ũyũ, tondũ rĩu ona mũhingo ta ũcio ndĩrakũhe na mĩhaka na magongona marĩa mwana ũyũ akarutĩrwo, kũhakwo maũndũ meho na mbũri iria igathĩnjwo, matingĩhota kũrutĩrwo matukanĩte na ndũrĩrĩ, tondũ irua rĩa Mũgĩkũyũ o mũthenya nĩ kũrĩ kaũndũ karĩa gekagwo nĩgetha agacoka atũngwo nĩ ithe. Ũguo niĩ mũkana tu ndĩrenda kũhe tu andũ arĩa matarenda gũtwara ciana ciao athuri na andũ arĩa moyaga mwana mũndũ akamũtwara kiriniki o wĩ hau, agakora ndagĩtarĩ wĩtagwo Owino. Owino nĩ athomeire ũhoro wa gũthĩnja, Owino agakĩruithia mwana, no ũkorwo we mwenyewe ahana ũrĩa ahana. We watwara mwana kiriniki wacoka wamũinũkia, watwara mwana kiriniki wamũinũkia, atumia ona nĩo maratwara ciana rĩu irua. Na mũbe mũmenye ũhoro wa irua ti ũhoro wa atumia ona hanini. Ũhoro wa irua nĩ ũhoro wa athuri, na nĩ kwĩna atumia metwaragĩra ciana ciao, na kwĩna arĩa manatwara ciana ciao makaroraga nginya ũrĩa ciana icio irahona, na nĩo mararora magathambia nginya mwana. Ũhoro ũcio nĩ ũtiganwo naguo tondũ mũkwĩrehera mĩgiro mĩũru, na angĩkorwo waneka ũguo aria na athuri wĩra ũrĩa ũgwĩka, kana nĩ ũhoro hiũ kana nĩkĩ, tondũ nĩ wahĩtirie, nĩ waunire mũgiro. Gũtirĩ mũndũ mũkongerera kĩhĩĩ ũrĩa kĩarua tondũ ndaruĩte ta kĩo. Kĩhĩĩ kĩroragwo nĩ mwanake kana mũtiri ũrĩa ũgatira, na harĩa ũkĩhoya mama irua no nginya mũtiri akorwo aroretwo nĩgetha ũgĩe mũtiri ũrĩa wagĩrĩire. No arĩa maratwara ciana kũrĩ athuri nĩ njũĩ ũhoro wa atiri nĩ mekũheo kĩrĩra kĩu.
nigetha mwana ucio thiko icio egwikara kuu kenda kiganda ni ekuheo kirira kia irua na kirira kiria kimwigie ihinda riu. Na we muciari riria semina icio cigwitanwo thii uthikiririe, ni tondu ni ukumenya maundu merikana matatu moria nginya gwikara na mwana uyu uka, tondu riu ugutwara mwana ekihi acoke mwanake ekiumiri, ukumurora atia, ukumutreat atia. Aciari aria matumaga ciana ikanure baika micurio-ini, mwana uyu warua acoke ningi haria umutumage mitugo yo gutikwendeka, nigukwenda nawe umenye mikana ya ati mundu ucio ti mwana ringi, no tondu gakuciarite wonaga tari o kana. Aca mwana ucio gutonya bedroom na maria mangi akaheo mikana na ruirigo tondu ni atuika mwanake, ni mundu mugima. Reke tuge ni mundu ungiciara riu ti mwana ringi, na no nginya uria gwikara nawe mutumia uyu urarika ng'ei ni waruga irungo tondu mwana waku ni arua, umenye riu wina athuri eri mucii nigetha ciana citu ciauma kuria thiini wa kiganda cioka mucii ikahota kuona maundu maria ireragwo aciari onao ni maratwarana namo. No kuria andu mararuta ciana kuria magoka magacitua o tari o ihii iria mari nacio, no nginya mwana ucio amenye ni acenjia. Ndigukiugerwo ni agimara tondu ndakigimarite ndegugithie kuhikania rucio ni eguthie thukuru, no ndiriga mwana ucio arorwo we wita muciari, just play your part nigetha mwana ucio amenye ni acenjia. Kumutukania na ihii, kumutreat ura mutritaga mwana ucio no nginya tuike responsible na amenye ti mwana ringi, ni agia na ka ugima, otho ni ka ugima ga gukimwitikiria gutuika mundu ungihota kwaria na andu na mundu ungihota gutuika ni mugima na presentability yake, horo wa utheru, horo wa kwirora, horo wa mitugo, akamenyaga riu ni mwanake ti kihii. Korwo ni tene tungiana kirira kihoro wa kugikigimara tondu ciako i mundu ngima. Uguo mwana ucio ro ni atuika mwanake ni ita thakame ni ingira thiini wa ruirigo. Andu aitu na nigukorwo ngiaria uhoro wa ugurani thutha uyu, nigwenda gukwira we wina mwana urathie kurua na nduri wathie kwa mutumia ona kuhanda ithigi, na mwana uyu riu ni athie guita thakame aingire thiini wa ruirigo rwa Ngomi na ruirigo rwa Mugikuyu, ni gukugia thina. Mwana ndagirwo ni guciarwo arerwo akinye kurua na nduri wagura nyina, ona ungikorwo ndurikitie ri ndugikorwo ni wakiambiriirie. Mwana ta imagine mwana kauma 0 kana 1 year nginya miaka 13 miaka 14 na nduri wagura nyina, mau ni mahitia. Ndikugo ikorengete kiande tondu ugurani uria wikuo no wagukiria, no ndugetikire mwana ucio athie guita thakame masinsiari utari wona nyina muciari, tondu mwana uyu ni ingire thiini wa ruirigo rwa Ugikuyu yaikio ikagie ngi ni muikirio riu. Tigai kwa assume, thie wiki uria kwagiriire. Mwana ni arua, mwana arua atigia miaka 10 oime thukuru na mwana ucio no ahirane ihu, mwana ucio no agurane thutha ucio agacoka agurane atia, agurane mbere ya ithe, mwambia kurehe complication hari ciana. Miaka 14 ndungikorwo taturatora kindu kwa mutumia, it is wrong. Tutigika hatu tutikire tuhenanie nawe ka tu sympathize nawe ithu tugukwira ma make sure hena kindu gitwaritwo kuria, tondu mwana athie guita thakame aingire thiini wa ruirigo rwa Mugikuyu. We uyi kwanyu kwina irumi, kwanyu kwina migambo, ritwa riri rina thahu, theriai na magongona mwana uyu atanatemwo, tondu aikori ritwa riri ni riri thina gwitu. Mundu wothe wetwo ng'ang'a anyua bangi ndari muka na akuaga uguo, mundu wothe wetwo Beni ngo tuge ni ria githungu, kana mundu wothe wetwo Mwaura
mwaura guku matikinyagia miaka 30 mutigetikire mwana uyu athie rue mutambite kurora kihonia kia ritwa riria kirumi kiu kienjerwo kiuragwo na thuri makiri kwa ingi na heani akirirania ingi tondu mwana uyu riria kurua niguo kuingira thiini wa giterenge-ini kia irumi icio ni kwota kuroketwo ni ngoma ti saitani ni muthungu watucenjaniirie ngoma ni spirit na gikuyu kiugo spirit na gikuyu ti roho ni githweri ni ngoma na ndia mundu akoma agatuika ngomi ugite ngomi ndurari horo wa saitani ni muthungu na Bible translators matumire twiciragie ngoma niwe saitani ngoma ti saitani ngoma ni spirit ya mugikuyu na kiugo gia gikuyu ni ngoma uguo rira toiga ngoma ndauga horo wa spirit ndirari horo wa saitani ona ni kurehwo arehetwo gikuyu-ini ndari kuo kiugo saitani gitiari kuo thiini wa gikuyu gwatuire kiugo ngoma indi iria Father Barrow na aria angi a Musa Gitau haha matranslataga Bible makira muthungu guku mundu akoma etagwo ngoma muthungu akirega kiuga ndika roho nikio tugaga horo wa roho but roho ni gikuyu kiriku roho wake roho wao roho kiugo kano ni ngoma uguo turiga mwana hindi iria arua ni aingiraga ruirigo rwa ngoma na ruirigo rwa muci ucio mwana hindi iria acokio ihu-ini ni ambagia gutarirwo mathahu make ena miaka 5 kana 4 acokio ihu-ini akambiria gutuika thahune wake na hindi iyo agikoma kana akue ni agathikwo no mbere yo agikue na miaka 3 2 ona nyina atigagirwo mwana ucio amenye uria gwika nake tondu thahu wake na wa nyina hatie tofauti uguo kuma mwana acokio ihu-ini nginya kurua mwana ucio niguo kwekirwo magongona maria magiriire aikorwo ni wonaga kwa nyung'ang'a ciothe ni kunyua na itiketeithia na wewe wetikira uyu waku athia karue menya ni wa mutonyia ruirigo na nikio ni hinya wone muno kiguruki ni ndino mwana kiguruku mundu agurukaga arua andu maugaga ati mundu ni agurukagio ni bangi gutire bangi igurukagia mundu agurukaga ni maundu maria mamumite thu bangi nyuagwo nginya mbunge ndui ni kaba twari uria kuri na ndi andu ingi muno manyua bangi guku irabu icio ngithiururuka utuku andu makoo makinyua bangi na ni agima ni atheru ni andu magathie na bara na bangi ni manyuaga uyu waku anyua bangi age giko na aguruka ri tiga kuga ni bangi ejera ona kuri manyua bangi na magamitiga matari maguruka kanyo bangi miaka 5 akamitiga tari aguruka so in real sense they got ready kai gaka gatana ruari there is a lot of preparation yagire ya muciari kurora mwana uyu muturire wake uria aturite kurora mwana uyu ritwa riake aciurio nao kwirora ni mathahu mariku mena mo magikinyira ciana nigetha wambe utherie agone warumite thoguo we muthuri uyu na giki utuite thoguo giki kiarua ni gukura igakura kana gikumunya magego ndwambe uthi utherie na thoguo uyu akiri thoguo ucio warumite wagithie kuruithia thoguo ekugia hinya gukuhura tondu wathi uri hagirwo thi ongo ni warumite thoguo thi uthondeke maundu na thoguo muthie muikare thi muthinjane muike magongona maria magiriire nigetha wona mwarike wika magongona maria magiriire mwana uyu no agithie kurua igongona riria ria ngoimere ya thecirwo ya horohio ni riramwaririria angi mahurite nginya aciari makama maita thakame thi uthondeke tondu mwana uyu wa mutwa thiini wa ruirigo ruria ni wa mutonyia thiini wa mathahu na irumi cia ruriri uguo tukiaria uhoro wa irua to irua tukuoya mwana gutwara kuruithia na nikio turiga andu mathie kuria thuri ni mekuheo horo uyu na nikio turawaria guku nigetha mukinyire thie kuria thuri uheo mutaratara wa maundu uria mekagwo umenye uhoro wa muhingo na maria mangi kuria andu magaga kuhinga ni undu wakwa muhingo ucio mwana athie kuria riu akaimbirwo kana akakuhona kana akona thina tondu we ndwathikiriire andu endire kumenya inyuo macingo matha murerete ciana mwi wika murakinya handu mukoga brother yakwa ndi murebi ngimuna mwana ndugikimuna mwana ugakioya mwana ugatwara irua ati wewe mutumia niwe watwara mwana akarue na ukamuinukia
maundu mangĩ nĩ matige gũthakwo namo. Ũhoro wa irua nĩ wa arũme, na ĩkorwo wĩna brother yaku ĩkĩnyuaga ti kuga arũme othe nĩ athiru, ona ũcio mwĩndũgũ nake no atware mwana ũcio, kana wethe mũndũ ũngĩ wa nyũmba yanyu ũngĩ gũtwarĩra mwana akarue. Mũndũ ũkũrora mwana, mũndũ ũkũheo riboti ya mwana, mũndũ atĩ ona mwana kũngĩha nĩ egwĩtwo, nĩ egũthiĩ kũrora, nĩ ekuona. No ti we atĩ nĩwe wetwarĩra mwana, aca. We ndũrĩ warua na ndũgakĩrua ta mũndũrũme. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmenya ũrĩa arũme maruaga na ũrĩa maikaraga marua. Ona hĩndĩ ĩrĩa atumia maruaga ndũngĩonire arũme matwarĩte mũtumia akarue. Kana kairĩtu atĩ kana karĩgũ mũndũ ũgenda atwara karĩgũ gaka akarue, gũtiarĩ ũguo. Nĩ atumia meke maũndũ mao na arũme meke maũndũ mao. Tũrahe distinction tondũ ũhoro wa irua nĩ wahũthirio mũno Gĩkũyũ. Nĩ implications nyingĩ mũno cingĩoneka mwana waku angĩruo ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndikwenda gũthiĩ details na nĩ mũrona nĩ ndĩrora gũthiĩ details ya mwana ekagwo atĩa mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana nginya thikũ icio 9. Nĩkĩahakagwo, nĩ magongona marĩkũ marutagwo, athuri aya me gũkũ tondũ makĩhostagwo nĩ mũthuri ũmwe ũrĩa ihĩĩ icio ciothe cikũruĩra gwake. Mũthuri ũcio nĩ atekaga, magongona marĩkũ mekaga, na kwĩnaga nĩkĩ, na kwĩnaga gwatĩa. Ndikwenda kũheana ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio ti wa kĩng'ang'a. Nĩ tũmaũndũ tũnini tũrĩ runye tũheagwo o andũ arĩa marathiĩ kũruithia ciana. No rĩu nĩ ũrathikĩrĩrio nĩ andũ bũrũri mũgima. Ngwenda tu gũcicitiza hau atĩ we wĩna kĩmwana kana we wĩna kĩhĩĩ ũrenda gĩkarue, twarĩra athuri nĩgetha gĩkarue. Wona kĩaruĩra gwa athuri nĩ gĩkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo rũgwata na nĩ gĩgũkinyũkithio makinya marĩa magĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũhoro wa irua nĩ ũhoro mũraihu mũno wa kuma hĩndĩ ya maithe maitũ, na mwana nĩ aruaga ti tondũ we wĩ mũciari nĩ ũrenda kana ũkarega, nĩ tondũ nĩ watho wa maithe maitũ. Na nĩ kũramakanĩtie mũno kũnyitĩtwo mũthuri mũkũrũ ũtaruĩte na arĩ na mĩaka 80. Nĩ ngwenda kuga nĩ wega wĩharĩrĩrie ũhoro-inĩ ũyũ wa irua, nĩ tondũ mwana ũcio nĩ arũga stage ĩngĩ, na wanona mwana nĩ arua nĩ arakwĩra wĩrore. Tau kwĩna andũ marate ciana mageterera ikĩrua nĩguo makoimĩra atĩ nĩgetha matware mwana akarue na matirĩ magũra nginya nyina wa mwana ũcio. Tũrũnge ha mũndũrũme tũkĩrũnga ha mũtumia. Reke tũtige kwĩgĩrĩra maũndũ matarendeka kana maũndũ mangĩtũkora. Tũtuĩke andũ a kwenda kũrũmĩrĩra nũti ya Mũgĩkũyũ. Guka wa mwana ũcio mũtuo, mama wa mwana ũcio, nyina na ithe wa mwana ũcio, hatikagĩe mbara. Tondũ nĩ kũgĩaga mbara, anga ndakarue na gũkũ, anga agere na gũkũ. Hatikagĩe mbara tondũ rĩu guka rĩngĩ nĩwe mũtue. Mama nake arũgamĩrĩire rũrĩra, nyina nake hau nĩ ũndũ wa ũciari, ithe nake hau nĩ ũndũ wa ũithe. No ũgakora atĩ andũ aya ana matiraiguana, menjĩra panda. Maũndũ macio nĩ ma-affectaga irua tondũ wa mĩgambo ĩrĩa kuma. We wĩ mũthuri, guka nĩ wa kanitha, aiga rĩtwa rĩake rĩtikaruĩre kũndũ kũngĩ tiga kanitha. Nake mũthuri nĩ aiga niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama, mwana wakwa ekũruĩra kũna. Nyina nake akoiga ĩhĩ, ona nĩ athiĩ kiriniki ndonirio. Mama nake akoiga ĩhĩ, mwana ũcio ndakarue itareheirwo kĩna, na rĩngĩ kĩna gĩtingĩoneka. Ũkona mwana ũcio athiĩ itĩri, kwĩna mĩgambo mĩũru mũno yarĩtio na gũtarĩ na ũrũmwe wa bamĩrĩ. Ndamũthaitha andũ acio ana ndagweta, mũtuo nĩ wa bata mũno, mama nĩ wa bata mũno, baba nĩ wa bata mũno, mami nĩ wa bata mũno. Andũ aya ana makorwo maiguithanĩirie, na ũndũ ũcio ndwambagio atĩ kĩhĩĩ kĩarĩkia thukuru. Ũndũ ũcio wambagĩrĩrio tene, ũkambia kwario, ũkaria na baba wanyu, no mete gwaku ũmarugĩre gacai mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ, ũruge gacai kanini, wĩte mama, wĩte mũtuo, mũikare thĩ mũgĩe na mĩario, ũkiuge kĩhĩĩ gĩakwa nĩ gĩgũthiĩ kũrua,
ndenda gikaruire kuna uguo ugakora family yothe migambo ire roima ni ya thayo na ya kurathima mwana agoka hau agatwirwo mata ni andu othe mwana ucio agithie kugimara hatari migambo irira iguru no igua mutuo ni kia kamuhwa ithe wa mwana nake na guku mama nake na ni hagie kaundu kau ka urumu gikuyu gituirio ni thayo na wendani ango ni mwendete mwana ucio gutiagiu ni kugia mbara aria me single na aria marerete ciana problem magasi raise me wika mutikarure muno na kwihura githuri thikiriria itu mutarwo ni athuri uria kurendeka mwike tondu mwana ucio ti waku wi wika hena mundu ngigweta kamugambo handu mwana ucio akanona thina ni wega hagie na kaundu ga kwaria na kuiguana na athuri mathikiririo. Oguo gwenda kurikia na kuga ati